Gĩcigo kĩa Mount Kenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩcokanĩrĩirie makĩria ma kauntĩ 10, na thĩinĩ wa kauntĩ ici 10, gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩkoragwo gĩkĩrehe irebe-inĩ kura itanyihĩire mirioni 7. No gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩkinyĩte handũ na nĩ kũronekana rĩu ta kĩanjĩtie kwehera o kahora kahora thĩinĩ wa ikinya rĩakĩo kana thĩinĩ wa ũritũ wakĩo thĩinĩ wa bũrũri. Ũkĩrora wathani-inĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ ya ndagĩtarĩ William Ruto o ũndũ ũmwe na Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa nĩwe ũroretwo igũrũ arĩ mũnene kana arĩ mũtongoria ũrĩa mũkaru mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Thutha wa president gũbunja cabinet yake kana gũbunja ministry ciake ciothe na arakorwo agĩciumba werũ, gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũrĩ na handũ kĩronekana o handũ ta kĩrathiĩ ũguo gĩgabacia. Nĩkĩ? Nĩ tondũ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya atongoria akuo matũraga marũaga, gũtũraga gwethagwo nũ mũnene wa kĩrĩma, gũtũraga gwethagwo nũ kingpin, rĩrĩa matũra marĩa mangĩ, rĩrĩa regions iria ingĩ irakorwo igĩetha atongoria ao arĩa makũmatongoria mamarehere maendeleo thĩinĩ wa matũra mao. No gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ambunge, magavana, deputy president othe no kũrumania mbara ya kĩũteti. Nĩ tũke haha harĩ cabinet secretaries arĩa marakorirwo makĩeherio wĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ũkĩrora minister wa maĩ mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Njerũ, hau gabere aratungataga thĩinĩ wa ministry ya lands, na ona thaa ici nĩ arakorirwo akĩeherio. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, Moses Kuria nĩ njamba ya rũrĩrĩ, aragĩkoragwo arĩ minister wa maũndũ megiĩ ũruti wĩra wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na minister Moses Kuria ũndũ ũmwe na ambunge angĩ gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makoretwo makĩrumia deputy president mbara ya kĩũteti. Mbara ĩno yothe kwa ihinda rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ndĩrĩ na bata. Kwa ihinda rĩrĩ president ndagĩtarĩ William Ruto arĩ mũthenya kana kiumia ararĩ na gĩikaro kũrĩa mwena wa Mombasa. Gĩikaro gĩkĩ kĩrakoragwo gĩkĩnyitithania Akenya o ũndũ ũmwe na aikari a gĩcigo gĩa coast kana kĩa Mombasa guothe kauntĩ-inĩ iria ikĩnyitithanĩtie coast yothe, na Akenya acio makoria ciũria magacokerio thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kũrĩ kwagĩa na ndeto ta ĩno atĩ president nĩ agũka athondeke gĩikaro na Akenya maranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe, orio ciũria acokie, kĩrĩa tuonaga o gũkũ Mount Kenya tũmuonaga barabara na ngari, mũtongoro wa ngari ũtongoretio nĩ nduthi cia State House, na akinya kũndũ ta Karatina akarũgama ngari-inĩ arĩria Akenya, arĩrie mũingĩ wa Mount Kenya, mũingĩ ũrĩa wamũheire kura iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, akĩwarĩria arĩ ngari igũrũ. Hihi president gĩcigo kĩa Mount Kenya kwĩna minister ũraikirio nja ũkũheo wĩra thirikari-inĩ? Rĩrĩa ararĩ kũrĩa Mombasa araugire mũndũ ũgwĩtwo Aisha Jumwa, minister ũrĩa ũrarũgamĩrĩire maũndũ megiĩ gender equality, ndagũtengwo thirikari-inĩ na nĩ agwetherwo handũ akorwo agĩcoka thirikari-inĩ ya mũgathe ndagĩtarĩ William Ruto. No gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya hihi Moses Kuria nĩ agũcoka thirikari-inĩ? Hihi mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Njerũ nĩ agũcoka thirikari-inĩ? Maya mothe tũtiũĩ. Na ũkĩrora mũno mũno ona gĩcigo kĩa Western kũrarĩ na mũndũ ta Musalia Mudavadi na hamwe na speaker Wetangula na hamwe na Cleophas Malala, atongoria othe a Western maraugire nĩ magũbanga mũcemanio nĩgetha othe macemanie na makorwo makĩaria na mwario ũmwe gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo kĩu kĩa Western nĩ gĩakorwo gĩkĩrũgama na mũgambo ũmwe. No gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya ũrakora atongoria amwe marauga nĩ makũnyitithania rũrĩrĩ nĩgetha rwarie na mwario ũmwe, atĩ ona tũgĩthiĩ ndereti-inĩ ya national level nĩ gũgũkorwo na ũndũ wa kuga atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya twarehe maũndũ maya, kahũa gaitũ gagũthondekwo na njĩra gagwĩkwo value addition na njĩra ĩhana ũũ, macani maitũ makũgũrwo mabũrũri-inĩ mana, makũgũrwo na mbeca cigana ũna, ng'ombe citũ nĩ tũkamaga, iria ritũ
kambuni ya KCC ĩna mathirĩ maigana atĩa, ĩ hihi tũkwagĩrithia kambuni ya KCC na njĩra ĩhana atĩa. Maya mothe tũtingĩaria gĩbũrũri, no twaririe kĩnyũmba ya mũmbi, nĩgetha hĩndĩ ĩno tũkwaria tũke na the one agenda ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithia mĩhang'o ya gĩcigo kĩa Mount Kenya na mbere kũrĩ thirikari nene, tondũ ona kũrĩa Western atongoria akuo marehaga mateta mao megiĩ ũrĩmi wa cukari kũrĩ thirikari nene marĩ ta gĩcigo kĩa Western. Ĩ hihi gĩcigo kĩa Mount Kenya atongoria mahokarĩ, Mũkenya ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kana mũikari na ũrĩa waragia rũthiomi rũrũ tũraria, we agũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ gwakinya atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mahĩngĩcana, nĩ makorwo magĩthiĩ mũgarũ kĩmĩario na gĩsiasa, gũgũthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Ici no ciũria nyingĩ iria irĩ meciria-inĩ ma Akenya, na mũno mũno makĩria ona no wega ona twĩrane ũma ũrĩa wĩho thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027 kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩcagũranwo na kĩrĩa President Ndagĩtarĩ William Ruto agakorwo agĩetha ikereka rĩa wathani rĩa kerĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtigakorwo na bata mũno ta ũrĩa hau gabere na mĩaka yothe gĩtũrĩte kĩna bata mũno, tondũ kwa ihinda rĩrĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩarĩkĩtie kũnyitia icigo ciothe ici ingĩ thĩinĩ wa bũrũri, na kwa ihinda rĩrĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kairĩtu gathaka karĩa tugaga kauhwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kairĩtu gathaka karĩa tugaga tũtigũkenderia ndirica-inĩ, na nĩko Mount Kenya hĩndĩ ĩyo gakĩenderio rwembea-inĩ. Na mbere na kwĩrorera video citũ nĩgetha ma ũteti matigakũhetũke, maya mothe ndũngĩ wamona kũndũ kũngĩ tiga oro gũkũ.